Ndirakwĩire mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ndereti ya andũ a Ngai na ũteti kana ciana cia Ngai na maũndũ ma ũteti. Nĩndĩramenya nĩ mwaka wa gĩthurano, kampeni nĩcio icio cigũrũ mũno, maũndũ mahiũhĩte na nĩndĩramenya andũ nĩmathurĩte mĩena yao. We wĩ wa mwena ũrĩkũ? Ndũkanjĩre. No nĩndĩramenya Ngai nĩaragũtongoria thĩinĩ wa matua ma kĩũteti marĩa ũramĩki mwaka ũyũ. Na nĩ wega tũhana ta ciana cia Ngai o ta ũrĩa tuonire kuma mũthenya wa mbere. Tũririkane atĩ choice ĩrĩa nene mũno tũngĩmĩki thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gũ-choose kũrũmĩrĩra Jesu Kristo ahana ta mũhonokia na mwathani witũ. Thutha wa matua marĩa mothe tũtuaga no nginya akorwo involved. Ririkana nĩ tuonire atĩ ũrĩa wendaga gũtũria muoyo wake, you want to have your way, ũrenda gwĩka maũndũ your way, ũcio nĩ akorwo nĩguo. No ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake tondũ nĩ areka Ngai amũthurire, ũcio nĩ akaũtũria. Ũguo no nyende gũkũririkania whatever decision kana choice ũrenda kũmĩki cia gĩsiasa mwaka ũyũ, tafadhali cinengere kũrĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ ũrutani witũ mũthenya wa ira rĩrĩa Samueli atũmirwo nĩ Ngai athĩ akere ciana cia Israeli, nĩ inyuĩ mũigana mũrenda ũcio, mũrenda mũthamaki rĩu na inyuĩ mũthenya ũmwe nĩ mũkangaĩra nĩ ũndũ wa mũthamaki ũcio wanyu na ndikamũigua. Ti maita maingĩ Ngai aiga ndangĩigua mahoya, no rĩu haha nĩ handũ arathiĩ na kamera mũgakaya nĩ ũndũ wa kũnyarirwo na kũhinyĩrĩrio nĩ mũthamaki ũcio wanyu, no ndikamũigua. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũtigana kwamba kũnjetha na kũmatha nĩgetha ngorwo ndĩ part ya itua rĩrĩa mũrenda gũtua. Mwatuire decision ĩno na emotion. Reke njuge especially maũndũ ma politics makoragwo me emotional mũno. Nĩ wonaga kinya andũ a nyũmba ĩmwe makĩhĩngĩcana nĩ ũndũ wa maũndũ politics. Ona wanona mũthuri na mũtumia makĩhĩngĩcana nĩ ũndũ wa politics. Ũmwe akaingĩra kĩama gĩkĩ akaingĩra na makambĩrĩria gũthiĩ kũrutana nguo-inĩ public nĩ ũndũ wa maũndũ politics. Tondũ nĩ gũkoragwo na mahinya makontrolaga politics. No ũndũ ũcio nĩ tuonire tũkĩona maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ makoragwo na mwene. No ũthiĩ to last week's episode, nĩ makoragwo na mwene. Ũguo emotion imwe ciũkaga ũkaigua kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩoyoyo, nĩ ta gĩa kuoya, ona ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka about it. No nginya ũikare ũkĩmenyaga candidate kwa koima kwekire atĩa, wĩ hau, kiu nĩ kĩoyoyo. Na reke ngwĩre gĩtiumanĩte na Ngai. Na andũ a Ngai nĩ makoragwo na roho wa Ngai ũrĩa matongoragia thĩinĩ wa matua marĩa maratua ma mũtũrĩre. Leave alone politics, decision ciothe andũ a Ngai nĩ makoragwo na Ngai. No mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai erire Samueli. Ũhoro ũrĩa twaragia ira, Samueli ũhoro ũcio nĩ wamũgire mũno na gĩthiĩ kwĩ Ngai, akĩra Ngai rĩu maya tũgwĩka andũ aya maretia mũthamaki. Ngai erire Samueli ndũkamake, atakĩrĩ we marega na nĩ niĩ marega. Na ndĩrenda tũmenye atĩ rĩrĩa wathiĩ kũmake decision ũtahoeire ũndũ ũcio, ũtamathĩte wiru ya Ngai igũrũ rĩgiĩ decision ĩyo, nĩ Ngai ũrarega. Israeli nĩ marĩ na kĩne, nĩ mahetwo mawatho ma kũrũmĩrĩra, matiagĩathagwo ta mabũrũri marĩa mangĩ, no nĩ marĩ na mawatho. No ũririkane maathani 10 na mangĩ maheanĩtwo. Ngai nĩ harĩ mũtongoria ũrĩa arĩizaga kana ũrĩa aparanagia at a certain time nĩgetha ateithie andũ. No nĩ kũrĩ andũ metagwo athĩnjĩri Ngai, the priesthood. Acio nĩo marĩ kuo nĩgetha mamenyerere mawatho marĩa andũ matũranagia na ũrĩa maũndũ mekaga. Macio nĩ ma-institutwo nĩ Ngai kũhĩtũkĩra Musa. No ũririkane mũthĩnjĩri ũrĩa Ngai ũrĩa warĩ mũnene wetagwo Harũni na njiarwo ciake magĩtuĩka acio nĩo marĩ tungataga ta athĩnjĩri Ngai. Nĩ marĩ na system ya governance, korwo no njuge ũguo. No nĩ makinyire handũ makĩona aca ithuĩ tũrenda gũkorwo tũhana ta andũ arĩa angĩ, tũrenda gwathwo ta andũ arĩa angĩ, tũrenda tũgĩe na our commander in chief, and that is okay. Ngai akĩmera ndirĩ na thĩna. No unfortunately approach ĩrĩa mwamĩki thĩinĩ wa choice yanyu nĩ kamũrehere thĩna. Nĩ tondũ wa kĩ? First and foremost mwagĩrĩirwo nĩ kũhoya na mũgetu wiru yakwe hana atĩa. Ndiramenya mũrenda mũthamaki, no mũtikarĩo thĩinĩ wa meciria makwa nĩ ndĩna Daudi ũgoka. Ngai nĩ arĩ na meciria ya maũndũ marĩa ageka. No andũ aya magĩthiĩ kwĩ Ngai makiuga tũrenda mũthamaki. Na Ngai nĩ akĩmahire mũthamaki wetagwo Saũlũ, na Saũlũ nĩ amanyaririre na njĩra nene mũno. Ndĩrenda kuga atĩa, tũkĩharĩria nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano mweri wa August, my brother na my sister, ndiramenya you have your own candidate, nĩ wega ũhoe. Ona maũndũ mangĩgathũka, reke ngwĩre, tondũ andũ aya tũrathura nĩ andũ na no makinye handũ makũgarũrũke. Mangĩgathũka nĩ ũkahota kũrũgama na uge ti kĩoyoyo kĩandongoririe gũthiĩ kũthura mũndũ ũyũ nĩ ndahoire na ngĩmatha Ngai na ngĩigua ũguo nĩguo Ngai andeithia.
uririkane tukoretwo tukiuga ati andu a Ngai gutie environment matangi survive masurvivaga kwina muthamaki mwega na kwina muthamaki muru. That is a fact. Masurvivaga maundu mega na maundu mahana atia, gutire kundu matasurvivaga. Mathie kwa Firauni magasurvive, mathie Babyloni magasurvive. Tondu tutisurvivaga ni tondu no in power, tusurvivaga tondu Ngai witu niwo controlaga maundu mothe thiini wa thi, na ni tukihetwo right ya gucagurana. We thank God for that. No riu utanathie gucagura MCA waku ri kana MP ri kana governor ni kuri andu metagwo women rep na senator na kinya president ro renda ri ambio hoe ira mwathani u niguo ndiraigua kioyo giakwa kiranjira u mwathani ni ndirakinya handu ha gukwira not my will leke wendi waku wikike u niguo ingienda no we ungienda atia. Ngai erire Samueli atithino Samueli wa mbere 8 mũraini wa 7 Kenya mbiririe mũraini wa 6 no riria mamwirire atiri tuhe muthamaki atũtongoragie. Undu ucio ndwakenirie Samueli, ni undu ucio akihoya Jehova, nake Jehova akimwira atiri thikiriria uria wothe andu aya marakwira, tiwe mararega, ni nie mararega nduike muthamaki wao. Kwaya gutuika ati itua riu uratua mwaka uyu utahoete, Ngai ni arauga niwe warega. Tondu andu a Ngai gutundu magiro ni gwika matahoete, andu a Ngai gutundu magiro ni gwika matamathite wiru ya Ngai thiini wa undu ucio. Tokorwo Ngai ni kuga arauga ni nie warega, ni nie warega, ni uhoeire mundu ucio renda mundu ucio wakuraigwa no aguteithie, no ririkane kugwatwo na kirumi ni mundu ra wihokaga mundu, ni uhoete, ni umathite Ngai, uramena mundu ngania tu ni undu wa tribe yake, kana hi ni undu uria gugire andu mararia propaganda ya ka ni uhoete no kaigwa Ngai agiguteithia. Ndeha ngurikane gutire muteti ono mwega guteithia. Uteithio witu ndumaga irima-ini, uteithio witu umaga kuri Jehova. Ni amahuthagira yes, no reke ngwire undu uria mwega muno ungika ni kuhoya no kamatha Ngai iguru rigie decision iria uramiki. Hindi yo kabiacara gaku karehe thina ni ukera mwathani ririkana ndakuhoire na ndakuhoire ngithura mundu riu magarurukite tondu magarurukaga aria twathuranaga 2017 maundu magakinya handu makagaruruka karigo kaigwathire atia. No angikorwo nwambite ugathura Ngai utanathura mundu ucio ni ugathie kwi Ngai na Ngai no aka make sure ati ona andu maini no watherema na maundu maku no magira tondu waki ndwamikire decision yaku na mwiro, ndwamikire decision yaku na kioyoyo kiria waiguaga, ni wahoire no kimatha Ngai nigetha umenye Ngai wendi waku thiini wa matua makwa ri ni uriku, tondu gutire matua twagirwo ni kumiki tutahoete na tukamatha Ngai. Ndire haha nigetha ngwire uthuri uriku kana wage uthuro uriku, ndi haha nigetha ngwire itua riria uratua no matter what decision ritore kuri Ngai thiini wa mahoya. No kono uririkane topic tu ya mahoya tugire ati wega umwe wa mahoya ni ati riria urahoya Ngai ni aclarifyaga kana thiini wa undu ucio na Ngai ni agututongorie. Ni tukuona hotani wa Ngai agututongoria mwaka uyu wa siasa na no tugutherema tondu twimbe ya Ngai na tutiumaga na tutidictateagwo ni environment. Mwaka uyu Ngai ni waratuhingurira mirango na kwina siasa ni tondu Ngai niwe muthamaki witu. Ngai akurathime. Reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo ya kurucini rwa umuthi. Thengio ni undu wa guturirikania ati twagirwo ni gugucagura na gugutua muthamaki ona tutanacagura kana gutua matua maria mangi. Nindahoera my brother na my sister, ona nie ngehoera iguru rigie political inclination kana maundu ma ũteti maria turugamite namo. Mwathani tuhe courage ya kurehe maundu macio mbere yaku na mahoya. Andu aria turona ta mangituteithia, andu aria turona ta rio mangiteithia bururi uyu handu ha guthikiriria maundu maria maratwira, Mwathani tuteithie kumarehe kuri we na njira ya mahoya, tondu we nduroraga githithi, we uroraga ngoro. No umenye ni ariku mabangire bururi uyu uru, no umenye ni ariku matubangire uru, no ithuĩ tutingimenya. Mwathani tuiguire tha no tuteithie, nikio twahoya tututeithie tutigatongorio ni kioyoyo thiini wa matua maria tugutua mauteti mwaka uyu, no tutongorio ni roho waku, tondu makinya ma mundu wa Ngai no matongoragia. Tugikuhoya na tugikumatha twaririe no tuteithie. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho. Thengio ni gutumiriria na gutwika wega thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai niwe itua ritu ria mbere ona tutanatua matua maria mangi turamiki mwaka uyu. Samian Ngai, Ngai akurathime. Ndona message yaku
my brother, wewe kirathimo kinene muno njiga nguga atia. Karathi Haron, thank you muno. Liz Dego, nindakena nĩ gũkuona, Ngai akũrathime. My sister Jane Mwenyere, my business colleague, Ngai akũrathime, ndakena nĩ gũkuona wĩ kĩrathimo, na nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa feedback yanyu, ona nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Ndĩrahoya mũtindie thayũ, Ngai amũtuge na mwĩke wega, tha ciake no tugi wake imũingĩhĩre. Asanteni sana, rathimwo mũno.